MP wanyu ni arutite wira? MP witu ndikuhenania, Major amefanya kazi. Ona ingetua ati njuge ni ngumwethera makosa mahitia mani arutite wira ta guku reke ngwire. Unajua ni njikarite guku ino area muno ta miaka 3 uguo wona kungikuwa ino area itu ta Major ni ateithagia andu akamahe ngari na akarugamirira akariha ndereba. Oko handu hau murathie ni handu ta hangiri mugayanaga gatagati, Major akaruta 5 nawe ukaruta 5, ni wona niguo mwikire ngari maguta tondu ni mahambo na inyu ni murerewa. Gwakinya ni ta bara, onawe ni wona wokira bara cia rami guku nduona ni kwina rami. Rai hatiari rami. Hatiari rami. Kwina rami. Riu mundu to cio ingimwethera uruta kama ni andu basari ni amaheaga ukaiguiguaga tondu nie ndi na mwana ni iguaga atumia makiuga twagira basari ciao cia Major ndangikorwo yani nie hagwa ndirionaga uru wake. Ona andu makiaria ndungigua makiaria uru wake, ni ateithagia andu wathi wa murira mundu maybe ni mukwirirwo akamuhe baadhi ciake. Nie Major ni arutite wira, ni hakwa ni njui ni arutite wira. Ona ungiuria andu kadhaa guku no ucio ngi ndirakwira ni ndiramuriganirwo koria ai ucio ndi ndamuona ucio na ndio ni wira uriku arutite guku gwi thina wa mai andu a Ngai ndukanende guka koti biashara ni ndingiikara guku no maundu mau mangi gwi sawa no mai gutire wira tuguraga tugakihoka ni guthi na mbere na kwendia biu. Uguo ni gutuko tukiuria andu gukugu wa Ikeno TV na mwiroreri ni twekenera haha uguo. In fact ni turiuka gucerera mundu gwitwo Jerry, ni tuona no atuhe ona customer akwa ni akeni muno, twendaga gwikenera ona turiona mathina na niguo kwagiriire tondu riri ningi mwakihurika arafu ni uru muno ni tugukua na riwa na turi anini reke twikenere. Ona twahinyiririo ni thirikari ino ona ugithi maandamano thie wikeneire ukira Ngai tutigutura thina-ini uyu haha permanent. Nimependa vibes zako sana. Ona mirori ngamenya ni wendete vibes cia mundu gwitwo Christine muno. Eke atwire social media handle ciake aitaga atia nigetha tumukinya kou tumukuyu mujora na musubscribe kwa Ikeno TV. Ni session iyo channel ni itu encourage giona ta ithu tuhinyiririkite na nie njitagwo Jena. Hizo unazitofautishana na koma Jena H7 alafu hiyo ni YouTube the same